Nephew my. Todo tigare mogo to baba kagoni kagoni to tigane ta iria rere ni akumaria ndaciarirwo o ngo muthenya wa mbere kuona iria eto miaka 40 githiri timieri na kiriti kuma kia hona wega ndike mwe cio dituragwo mundu kwa gutura ati riu ni hirikira ni kihonu gitire hayo yo ngirenga wega na tho nguru ni kihonu gitire handu ni rwageria kurenga na tho ngirengete hindi iga tutinio wega na tugutina hega ni kihonu gitire handu we nawe ndiraigua ni kia to sikteho kia gani kia rugi kiga ukigweta hena nyama haha hena nyama ndenda kunyahudireka ni ndikirengete ritigika riu ni urengete ihana ugo riu nenenge ni kirenge ni hena nyama ndarengete riu urengaga na ki na ruhinga nora wega Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Atika une gatheru ĩ Sine ngora iria cia goro andu matige uthaka. Sine ngora iria ciagire. Toko kahutio ni tumai. Utukaga ugikorwo wina nuks ri. Mama iri. Iria ri no ri thama. No ida. No ndi thama. Riu uguo riu thaice ikorwo ina mahikia riu ni. Ko ni uguo ya eni. Leta moja ya ule size ni gani? Iria ni beautiful. Chamani, nere kwege kuiganira hari ici. Chamani, nere kwege kuiganira tarora cieri. Eto cia kugwikira. Negetha riri. Tarora ni tanjira ni iriku, taru ciro cia. Tarora ni iriku ingi kuiganira. Yo batitaje kuiganira ndake. Negetha riri, umikire ithe iguru ria mubuto ucio. Kana urehe mubuto tuigirire haria wikire no. Negetha ndukage mai. No no ria ni njikirite. Kiraita ndari. Ngutuka tene kuthina nyamu yo theri. Te uguo wikire. Oh, te ihan. Rugo ikira riri, wiki atiriri tondu na mibuto tatu ri. Urute iri wikire yo iguru. Wikire yo iguru. Tengia kwa maji pia maji ni mazuri haya. Hapana mimi siji hapa. Wikire kiria. Eni, ndukikia atiriri, kagonyitira muti. Kagonyitira muti. Hii itakuwa juu. Hiyo itakuwa juu. Iwikire uria kwenda. Iwikire mwe, icio. Marigie ku.
Niwekirire haria. Ruta ũmwe, ruta ũcio wĩ igũrũ mũbuto wĩkire ĩyo ĩkorwo igũrũ. Niwekire haria master. Urute mũbuto ũcio wĩ igũrũ, gĩkĩ ĩkorwo rĩu kĩ igũrũ. Nĩgetha ũtige mĩbuto ĩrĩ thĩinĩ. Ũyũ wa material tiguo wĩ okay. Ũyũ ũcio one ũcio tiguo rĩu wĩ okay. Ũhingũre ũguo. Good, exactly. Ucio kiri mwega muno. Ona ruta oro ucio tiguo no ucio ndugekire kindu kingi. Ndugekire kibande. Ruta ucio nĩ biũ. Nĩ biũ. No amuhota. No etikire kurengwo ndwara icio. Thank you nĩ rekeria. Haya. Leo kojo ucio. Good. Nĩ biũ. Pagida. Nĩ biũ. Koja wa Baratha iguru tondu mai nĩ megũtũkinya maru. Koja piũ. Haya, kaka umepatiwa wale wengine? Wawili. Walikuwa watatu wale. Wacha nikusumbue niende na hii trouser na viatu tafadhali uziwekere tu hapo. Ndakugeithia we mwirori witu ratwirorera. Ingitukohoka ni ati maundu maku ni mathite na mbe ukorwo makiagira. No gathi na mbe na subscribe, no gathi na mbe na share, no gathi na mbe ukorwo comment. Njito gwa Karanja MC Mubui wa mbere ya Marigo rata mukire mukwa imukumagia county number 001. Twina CEO wa Promoter niwe sponsor wa Baratha na nitukite guku na chairman Kamuigo. No akena Kamuigo ni akiri sawa. Ena nyamo iretwa state of mind. State of mind ni ekirite. Ni kuga atia ku uguo. State of mind. Toma uduma. Ya maturago. Nĩ thĩ njerũ. Nĩ thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ. Nĩ thĩ njerũ. Yes Jimmy ndukire okuora wega. Nĩ kwega mũno. Mũkomete wega. Tukomete oro wega. All right. Chairman mũkomete wega. Na gũtirĩ thĩna tuonete. All right. Thank you very much. Nĩ mũthenya ũngĩ. Nĩngwenda kũgeithia eroreri othe atabarĩra ya gwa Karanja. Nĩngwenda kũgeithia customers aitũ a Promito kũrĩa guothe mũngĩkorwo mũrĩ. O ta ũrĩa ĩno nĩ part 2 ya Mombasani. Akina the Baratha show. Tukite gũkũ na Baratha. Baratha nĩ mũĩ wĩra ũrĩa tũkoretwo twĩ nao. Nĩo makoragwo marĩ brand ambassadors our corporate social responsibility. Na nĩkĩo tũtendaga kũmatiga oro na hanini thutha. Rĩu tũkĩrĩ gũkũ Mombasani. Nigetha tuthie tukamenye Vasco da Gama exactly akinyire ha. Mari. Na mundu wina history yo ni uyu. Mundu uri wina history yo uri uratuthomithia. Mundu uratuthomithia ni nanatha. James. Mwangi. Ni miaka milioni igana rĩa 50. Ndui. Ino iria rĩrĩ na miaka igana. Mano ici nĩ ngajagira cijie. Ici nĩ cia kũmbwo nĩ Ngai. Kuo ndĩgĩtarĩrwo matukũ. Aca ĩni tathi kunya gĩtano boire kũgĩa maĩ kĩambĩrĩria-inĩ. Ngai aingire atĩa? Kũgĩa mũtambũrũko wa maĩ na thĩ nyumu na maria magayũkanio hĩndĩ ĩyo mĩaka ya mbere. Iyo ti makĩria ya 200,000 AD. Ni miaka mĩingĩ mũno mbere ya thĩ tanombwo. Nĩ AD. Ĩni. Mama rĩo kuo. Nĩ BC ka nĩ AD? Nĩ B. Nĩ B. That is before Christ. Before Christ. Nĩ BC. Tondũ Jesu acoka gũkĩra rĩ? 36 kuu. Magana ma. Ĩni. Nĩ maũndũ mageni mũno. Kaĩ ciara cia mũnene cieka atĩa? Atĩrĩrĩ. Nĩ kũmera iramera? Nĩ kĩratuĩkĩte? Ikwenda tũmũtware handũ irengwo wega. Icehwo. Taimĩte ũguo. Rĩkĩ kinya kĩna nyama. Atĩrĩrĩ. Kĩna nyama. Ndĩrona hena nyama haha. Hena nyama ndĩrenda kunya hau ndĩrenga. Nĩ ndĩkirengete rĩu itingĩka. Rĩu nĩ ũrengete? Ihana ũguo rĩu nĩ nenge. Nĩ kĩrengeni hena nyama ndĩrarengete. Rĩu ũrengaga na kĩ? Na rũhinga nora wega. Ndĩrarĩ thika.
Rita. Gitira kiriho. Rĩu nĩ kĩhonu. Tũngĩka atĩrĩrĩ. Nĩ gĩtiro kĩgĩkũka. Tũgĩtina thĩna haha. Ndiga atĩrĩrĩ. Rĩu hĩndĩ kĩagĩrĩte. Gĩtirĩ handũ kĩũra rũgakĩongerera ũndũ. Nĩ kĩũru mũno. Ndũgakĩongerere ũndũ tondũ nĩkĩcokaga gĩkarehe thĩna. Ndũgĩthikĩrĩria ndĩroiga. Ndiga atĩrĩrĩ. Wona ũguo kĩhana. Uthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akĩrenge kahora. Tiga horo wa ndagĩtarĩ wa ndagĩtarĩ. Rĩu nĩ kũra nĩ ndĩre ndigĩkĩte atĩ gĩtigarĩte nĩ kĩũru mũno. Gĩtikahutio nĩ ndigĩtaimĩte ũguo nĩ kĩũru. Ũgĩtaimĩte ũguo gĩkĩ atĩa? Gĩtigarehere thĩna rĩu nĩ hĩndĩ kĩrahona we nawe. Kaĩ hĩndĩ kĩrakũrehagĩra thĩna? Mĩaka 40 githĩ ti mĩeri na kĩriti. Kuma kĩahona wega. Ndikĩmwe cio ndituragwo mũndũ kwa gũtura atĩa. Rĩu nĩ hĩndĩ kĩrau nĩ kĩhonu gĩtirĩ handũ. Yũngĩrenga wega na tho. Ũguo nĩ kĩhonu gĩtirĩ handũ. Nĩ ũrwageria kũrenga na tho. Ngirengete. Hĩndĩ iga tũtinio wega. Na tũgũtina hega nĩ kĩhonu gĩtirĩ handũ we nawe ndũraigua. Nĩ kĩa tosi kĩho kĩanga nĩ kĩrũ gĩkiga gũkĩgweta. Kĩo kĩgweta nĩ ndĩgĩkĩra nĩguo gĩkũre. Atĩkagĩra tũguta ũguo nĩgetha gĩkũre. Kahari Manjoke nĩ hĩndĩ okĩte show-inĩ. Nĩ biũ mai. Tũratwenda iria tondũ tigarĩ mũgũtwo baba kagoni kagoni tũtingĩonete iria rĩrĩ nĩ rĩaku marĩa ndaciarirwo ũyũ nĩguo mũthenya wa mbere kuona iria Mombasa no njũendete ikĩheanwo no rĩu tikũheanwo ndĩraheo nĩ kwĩyonera na maitho makwa na iria nĩ kĩndũ kĩnene rũngĩra mũico andũ aitũ iria nĩ kĩndũ kĩnene maitho mararora makona nduma makona nduma ũyũ nĩ mũthanga gĩkĩ mũrona gĩkĩ kĩa white nĩ mũthanga andũ aitũ gaitheri gĩkĩ nĩ mũthanga mũrĩkĩnjũria ciũria ũyũ nĩ mũthanga nyandia tigarĩ baba James Kagoni nĩ ringĩona gũkũ nĩ kuma ndaciarirwo ũyũ nĩ mũthenya wa mbere kuona ũguo tũcokerie James Kagoni ngatho na mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ tondũ nĩ tũrateithia nyamũ gũkũ Kikuhĩrĩria karibu sana karibu sana he nĩ wekĩra Kenya Jimmy ũkorwo haha Kenya nĩ ndekĩra Kenya nĩ ndekĩra wĩrĩga gũikara ũguo rĩ niĩ nĩ mũthenya wa mbere Jimmy wa mbere rĩu rĩrĩa Kenyatta mũngĩũka mũndũ kaha chairman rũgamĩra haha ũguo kũrĩa gaithĩ no kamũkĩnyanaga na inyatha burati gaithĩ ritũ tũrĩ Mombasa na iria rĩu ũngĩrĩrora mũico ndũngĩrĩona maheni ona ũrĩ hinya wa maitho ona nduma rĩu rĩ tamborora iciara iria cia kamũigũro na ihana atĩa njũkĩ ta cirore ndwara icio ũrĩa ihana we kamũirũ nĩ ũkwenda ũthiĩ ũtinio ndwara icio igĩtinio atakĩrwo ndinagia ndĩcirengaga icio tũrutagio nĩ reke agĩthiĩ ũguo arenda mũtare ũkĩmũtare tũkĩnake ũrakĩenda aratana rũkona magũrũ mũndũ ũrĩa ahana rĩu wenda kũgwĩka atĩa na andũ marĩa mathũku ndũrathondekaga rĩu nĩ mahonĩcio kũhona rĩrĩa mararĩ marwaru nĩ arakwaragĩria njĩraga ũguo rĩrĩa mararĩ marwaru rĩu icio nĩ ũrauma we nĩ ona kamũigua tarabatara gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ athondekwo ciara ici aca iragĩthondekwo ha etĩkĩtie atĩrĩrĩ kamũigua etĩkĩtwo nowe ndagĩtarĩ nowe wĩthondekaga na tũgĩkĩmwĩra ndangĩigua arega kũigua nĩkĩ ndiũĩ ndonire tomba-inĩ wake ndingĩigua rĩu ndinaigua ndagĩtarĩ arĩ ũũ ngoro yaku nĩkĩ ngoro yaku nĩkĩ ngoro ya mũndũ ĩratheru nĩkĩ ũrauga ndĩrenda gwĩtua ndagĩtarĩ nĩ kũnjĩra atĩa ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ mũgima ndakwĩra atĩrĩrĩ ndirĩ handũ na maũndũ macio matirĩ handũ no rĩu ũramekĩra mũrimũ ũngĩ wake nĩ tikũmenya ndĩramekĩra ngĩkuga atĩ ndetua ndagĩtarĩ mũkũrũ gũcinĩra aya nĩ ũguo ino nĩ njũru atĩrĩrĩ ekugaga atĩrĩrĩ ekugaga wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ atĩ kwĩ ndagĩtarĩ atĩ gĩkĩ kĩnene huhu rĩ nĩ njũru tondũ ndagĩtarĩ ndarĩhota gũkĩnenga ndagĩkũrenga ĩ ũngĩthĩnjwo gũthĩnjwo ndagĩthĩnjwo atĩa kaĩ warĩ wa mau reke ndauga gĩkũyũ rĩ
Ndathikĩria ũndũ ũngĩ Gĩkũyũ rĩ Gĩkũyũ nĩyo mĩhianano na nĩ mũteithĩra mũno. Kaĩ we warĩ wa kĩrĩa wa mau Nĩ gĩtwarwo wa mbara ĩyo. we warĩ wa mau tondũ ndwara ici ihana cia andũ mũndũ wa mau tiga magũrũ we na nĩ rĩkwa nĩ karita ya kũringa. Master rugama haha. Master no nginya a comment tũraria ũhoro wa ndwara ici cia kamũigua ĩ nĩ ciaratũhe ũhoro wacio akauga rĩu nĩ honu atĩ irarĩkire ta gweta kaũndũ Master. Ngĩgweta tondũ rĩrĩ nĩ mũtongoria. Mwĩre Master we wĩ wa kĩama wa Baratha ta gweta ũhoro wacio. Nĩ mũtongoria rĩ. Rĩrĩa kuga nĩguo atatuwa mũtongoria ndio akiona. Ithuĩ Master tumana suggestion atĩrĩrĩ no kũmũtara tũramũtara tũkĩiga ndwara icio nĩ nene mũno rĩu tũkaiga atĩrĩrĩ Master athiĩ atinĩrio wega nĩ ndagĩtarĩ ihakwo maguta maguta ma gũcihonia nĩgetha ikũre rĩngĩ ciĩ njerũ wega. We Master tauga kaũndũ ta mũthuri. We Master ta mũthuri toigwa ũtaingĩrĩirwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ndwara icio cia kamũigua ciagĩrĩirwo nĩ tigia theci. Arauga atĩ akoretwo arĩ mũrwaru mĩaka 40. Miaka mĩingĩ. Kũrĩ maũndũ njaragia. Nĩ rĩu ndwaigua chairman arauga we arĩ wa mau. We Simba kuga ate we Simba ta gweta kaũndũ. We na nĩ akũiguaga. Kairũre na mĩaka 30 rũtarĩ rware ngoro rũrĩa Ani nĩ getha ũigua kũrĩa. Rũrĩa arekaga atĩrĩrĩ. Nĩ gũtũracaria. Atĩ rwĩ na mĩaka 30 rũtarĩ rwarengwo. Kĩara kũna tikĩrũru athecaga na itimu rĩu arĩ ha. Rĩu nĩ mũtugo ya waganu ũrauga. Mĩaka 30 yaku. Ena waganu ũyũ. Kũmũtarĩraga mahone. No nĩ tũgũcirenga. Aca, rega tũkamũtarĩraga mahone. Nĩ tũgũcirenga. Mũrendaga atũre arĩ mũrwaru. Ũgũcirenga na itikira handi. Ũgũcirenga ũcio nĩ wĩra waku. Nĩ cia kungĩrenga. We Njũkĩ woiga atĩa? Ũhoro wĩgiĩ kĩ? Chairman ndwara ici. Ũhoro wĩgiĩ kamũigua ĩ. Nĩ akũhota gũtũtongoria arĩ na ndwara ici. Reka ngwenda. Mũtongoria kũtara mũtongoria. Hĩndĩ ciothe ũna mwarega nĩ mũtongoria hĩndĩ ciothe kana ũrĩkũ no nĩ mũnene wanyu. No maũndũ matarĩ mega matige kwari na kũhũhiti njega. Mũndũ angiuga gũkũrĩra ndakwenda ũndũ. Ũcio nĩ ũtarĩ njega. Ngai kũhũgĩ na matige kuona atĩ mũndũ mũru. Tondũ mũndũ akũgũkiri mũgũtire mũkĩgia maũndũ matarĩ mega. Gĩtiũru ũguo. Gũtire mũgĩthia kĩno maũndũ matarĩ mega. Gĩtiũru ũguo. Kawarakara. Acaria akarĩte. Ntigũkĩaria. Atĩ kwari hau gũthekagĩra mũndũ. Hi. Yes. We. Andũ akwa nĩ kwaria nao. Mangĩokĩra haha. Ahiũke ũguo nĩ wega mũno. Mũthũngũ ũcio nĩ. No nĩ andũ ana kũrĩa gwitũ. No nĩ kwaria nao. Acio. Mangĩhĩtũkĩra. Nĩ ũrona nĩ arĩ kũmarerwo nĩ Njũkĩ kahari. Rĩu rĩ we nĩ ũkwaria nao matwamete. Acha ndingĩhota. Ũngĩamathaitha ũmere mathiũrũrũke ũtarĩ kĩharo. Mone atĩrĩrĩ kũrĩa mĩhumbĩre yakuo. Moke mone ndwara cia mwĩhumbĩre cia ciamani. Ũkũ Mombatha. Ũrĩa mũhiki ũcio. Arĩa magĩtũra Scotland na chairman. Acha. Ti andũ ageni. Mũhiki ũcio ĩ. Mũhiki ũcio ĩ. Nĩrona. Rĩu wetatua mawatho ma Baratha ĩno. Matarĩ mega rĩ. Thirikari ĩhokagĩrwo. Ndauga nĩ ndatuo. Ũkagũthakaga na nyũmba ya kamwe. Ũrĩa mũndũ akwenda kũnjĩra kanjĩra. Never. Kana kũnjĩka maũndũ tĩta. Maũndũ gũtira mũkĩnigĩra nĩ maũndũ tarenda nĩ ndĩgira nĩ mũndũ arĩ kũrega ũndũ nĩ arega. No ngwĩrio gũtuega.
Tiba tugukora na kuri bara kuri guturuke hotani. Toli mundu kuri. Athiruruke uguo. Leo urumo no kuro ndure tarenda. Eni. We ni ndingitikira ona ni kone nie we. Nikiaruta mawatho no niwe chairman ni aruta mawatho. Ka mundu gwituri. Kara ka wabui witu atumukajira gura ngwenda kumukora kunjira. Okora kajiro kwa kajiro bacho ni mahia. Ni mukata. Wajikagira kwa wewe kwa mundu. Usiamushe aliyelala. Ukimuamusha utalala wewe. Unasikia? Usimuamu asiyelala. Kahari ni raigwa ratia mani arauga. Kabisa. Ndukiaria na chairman. Oyo mundu wakwa nie ya kurigajeruruaga uraigwa ngitheka kumena aroria tiriri aroria we urwaigwa agitheka kuma riria ciarirwo ona meri uria twaragia nake kurigajeru tari ndaigua hiuhirwo ni kongo no mundu ni ahiuhirwo kanyumwa mwira ati ni mundu ramwira ati uhoro wa ndwara ciake na nauga na maguru make arauga we ni mahonire mundu ana mundu ahetwo ni ngai macio undu ndakarie ndeto icio muna tigana ungena hitie no ndukiri na uru good hitie kirite githi good we master chairman ni miaria ni kwaria araria exactly kwiriria uguo chairman mwena uyu uguo ha kwiriria hari uguo kwiriria hau master uguo nigetha twakuhaniriria uguo ona ndugu yaugire we nikikira tu chairman uyu ndangithu u ni athuritwo ni ngai na Baratha no ndingigia chairman ungi na gutingicenjio kura gicenjio gacenjio uguo ni gwatuirwo tiga gukukira maundu itheru ni tondu wana tari itheru riri ni itheru ni guko Mombatha ritu ni itheru riri ni iria riombirwo ni ngai ni ngai na metha ungithio kore ngari kometeri ngari ndiragwo itigane nayo kagera kamwe ingikuruma kurugirira ngari yetagirirwo miugite kuguo tangimiugithia ndingika ati haya kwa komete haha we ohiyo ndio atidio kimirora maita maingi oririo mirorie ni riganu tiga gutika kimeko na ndo ngimeko ya kuhura alright riu haha he mundu uyu gutega thamaki tondu riu twina mweke wa gutega thamaki hari mundu uyu gutega thamaki we njuki nduri watega thamaki ni twategaga tukutega kugucia na nduono na ni miaka maingi ona kwa ndina miaka maingi muno ndina miaka hakuhi ndaikitie rui ndina miaka hakuhi ndina miaka gakundi we utega no tugitega twategaga ni twaicia na nini twatega mathioya ugacerikuria we chairman ni gutega no turi na nitega mugacarira kuria kuria mugeka tukana kuria mathioya kuria mategaga mwikira kiuna wa mugatuma wega mathioya tugacoka mugeka mari kwa ndu no ngera gutega no uke moko hau ni na thamaki yugimera na murata tureke umera na kwa mundu amukagira umera na murayo gogo gutire meraru uguo chairman ni gutega master ni gutega twenda kumenya no ri ungituteithiriria gutega to tutingikima uguo tutarite thamaki kana tiguo makiri kwega konitana kitare no mawo ni kumuoni no ndimenda mundu etegere ciake tugitegera tutakigutagi tutakina tutigukihe ndoya no ri tutiri ona wenda guthikeria tegero ni ati marindo gutegerwo ni we ndoya no enda kanyama makitie ndaga ngima enda kanyama ri tukuruta ko kanyama tukuruta ko ngera mo no mo kora mikawa ile ina kero ara rumwe rwa ciamani mukiro nduana-ini no mugiye kukire na igwa ne cokia maundu maria maundu mau ni urakanio gucoka guka guku
Ucio ni watho. Ucio ni watho. Kuma mũthuri kana kinya gũkũ. Atiwa gũda kana nĩ twamũreka. Nĩ arutwo baratha-inĩ. Nũ ararutwo baratha? Marigi nĩ ehera. Marigi nĩ ehera. Ucio nĩ ehera ndarĩ timwe memba ma. Chairman nĩ eherio horo ũcio. Federa nĩ yagwa. Arakiuga rũkũrũ ndano-inĩ atĩ rũrĩa ũrĩ thamaki atĩ rwa gũtega thamaki. No eherio baratha. Ngima gũtarĩka. Ndehera. Ũcio nĩ wauma. Nĩ ngima na ndukana njarĩrie. Nĩ ngima. Nũ tarakwarĩria. Nĩ ngima. Nĩ ngima gũtarĩ mũngũhota gũthura megũkoragwo mũgathiĩ gwĩka. Nĩgetha ũtuĩke rwara nĩruo rũkũruta wĩ. Rwara rwa mũndũ rĩ rũtirengagwo nĩ mũndũ. Tũtigũcoka hau. We Chairman nĩ aigire ndeto icio ithire. Ĩni. Chairman nĩ augire nĩ oĩ ndwara ciake ũrĩa arengaga na nĩ erĩgĩte gũcirenga na rĩu nĩ honu. Na aroria atĩrĩrĩ rĩrĩa irarĩ ndwaru rĩ mũtiramũroraga rĩu rĩrĩ ihonete nĩrĩo mũgũka kũmenya ũrĩa igũtega thamaki. Rĩu rĩ Marigi waiga ehere baratha. Nĩ ehere ũcio nĩ ũthirire na tũngorwo nĩ twauga tũcokagĩra rĩu. Ithenya rĩake tũgwĩkĩra ũũ. Nĩ mwana ya gũcaria. arĩtagwo nũ? Nĩ twĩtio ndikwera gwĩtwo. Aca gakwe ũmũthĩ. Wewe ndukae gũcokera rĩngĩ no ndũkwĩrwo mũndũ. Tarĩu harĩa nĩrokire tweka atĩrĩ agoka kũgũrũ gũkũ ti kwega kũgũrũ kũu. Niwe ndiratwara gũkũ gũthaya magoka rĩrĩa twaingĩra kĩrĩa magoka harĩa na ndiwe ndigũthiire kũgũrũ kũrĩa nĩ macũragire manjũrage agoka kũgũrũ kũrĩa akakambia na kũgũrũ kũnginya nĩ kũgũrũ kũnju. Aya arĩkũ tukĩambĩrĩria bara twĩkagĩra ngari. Rĩu naritigana kumena kwa ndaumĩte ndĩgũhinde kuona kĩrĩa rĩrĩa wanyuire kaviena. Na niĩ ndigete ngĩũka kũrĩa ngĩona kũrĩa mũtimũroka rĩu na warĩ ningĩ magĩkinya kũgũrũ kũnginya kũgũrũ kangĩ kũhũra marahũra kũgũrũ nginya gũgweka atĩ githĩ ititherũrĩte rĩega gũkaunwo. Nĩ kũnginya gũkũ ngĩndona gũkũ ndona haha kweli gũkĩra kĩoro ngaitĩria maĩ macio ma kĩoro tukũ tondũ mona arĩ mũtheri makuga nĩ na mbeca. Nginya ũgaitĩrĩria kĩ nĩgetha kĩhone ngathi kĩoro kĩu kĩrandĩra nĩ kĩoro irima rĩu. Okay. Ndathi kĩoro kenda-inĩ ngokĩra maĩ marĩa marĩ harĩa rĩ ngataha irima rĩu nĩ irima maĩ nĩ irima gĩkĩrĩona nĩ irima gĩkinyĩte na hau ngaitĩrĩria mĩeri ĩna ngĩcoka akonĩta ngeo ngatwara ngekĩra kĩũru mũno ndũngĩkoma rĩu nĩwaigua rĩu kĩrĩho. Sanga nĩ ũkũnyua we? Ndigũkĩnyua nĩ ũndũ wake ndĩranyua nĩ ũndũ wa kũrwara ndĩranyua nĩ ũndũ wa raha. Nĩ anda nĩ gũthondeka nda kanyua na gaitĩrĩria kĩronda. Ndĩranyua nĩ ũndũ wa kĩrĩa ndĩranyua atĩ nĩ ũndũ wa raha nĩ thĩna ndĩ naguo. Ndĩranyua atĩ njohi atĩ wĩkenie atĩ ndĩkenie aca nĩ thĩna ndĩ naguo magũrũ matikona bleeding na ndamwĩrire nĩgetha thakame tige kura. Haya, thank you. Jimmy nĩ tũkire gũkũ. Baratha rĩmwe nĩ ĩchemũkaga. Mũtikĩgeithanie Marigi mũtikĩgeithanie ũhoro ũcio ũgĩthire. Ndũkĩmũcokie baratha. Chairman ũrĩa master hera wethi ara master ũrĩa acokio baratha nĩ chia mũkanie maũndũ marĩa ũtekwenda na njũkĩ nake nĩ arekerwo nĩ acoka baratha ndũkĩmũgeithie ojo ndeka kũigua acio nĩ macoka baratha ũguo nĩ mũndũ wothe nĩ acoka baratha. Haya, thank you. Coka basta hau kana ũkĩoro haha. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tuthiĩte oro wega gũkũ twĩ courtesy of Promito Limited. Kwĩna nĩ hinda rĩaku rĩa gwaka tũgĩkenagĩrĩra twĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe ũgekenera na maũndũ mothe magathi na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Jimmy andũ aku ndwakĩona nĩ mebangĩte ndĩ ĩragwo work without play mixed tom a dull boy akorwo nĩ njũkĩrĩ ndĩkahe mũndũ ũngĩhota gũcokera ũguo Chairman nĩ njiguaga akenda kwaria gĩthũngũ mũno mena master work ta tucokere ũguo tucokere nawe ũguo work without play tauga tuge ũguo nginya work without play make Jack a dull boy nĩ arabeja
Nikora gwada nyanda kwaria githungu ndegwa America ni ndise America and China githungu nikora ndeko nuko mundu nikumtwa rutagwo na githungu hindi ciothe ni giguthia ndaka igire kuta maisha maku ndaka igire kana thigara turanywa ni turathini wa maisha maku ndaka we abotige githungu kirutaga maisha maku ndaka igire ate urakigwa ni thakame ni urakigwa ni kumtwa rutwo we chairman rimwe nanga naye ni tuhingishaga tukuhingisha na twaritie githungu gikaruta maisha maku ndaka igire kwaria githungu muno gikaruta maisha maku ndaka igire we master ni uretekania na uhoro ucio metagwo atĩrĩ na gĩthũngũ metagwo VIP very important people nĩ tau nĩ andũ metagwo na gĩthũngũ VIP nĩ tau andũ acio andũ arĩa athomu mũno nĩ tau ndũkĩheane ngerekano ya mũndũ ũmwe gũkũ kĩba kĩarĩ VIP wenda kuwa chairman ti VIP Toro gati rege ndugu nyendete kwaria. Bwana kumaga mastro. Wenda kuwa we master urenda kuga ni legwa ndumudugu. Urenda kuwa chairman VIP. Diki. Ana VIP. China ni mudugu. Mafia. Maisha nogwa Americans hena China. Ala malika baile maisha igano. No akimaigwa hare China David Livingstone acio na nogo tukaragia acio twathi gwika tene. Uragwa kamuka ka China mudugu China ti mudugu. Muthungu Ulu kwa tukiaragia ni raigwa gari ni kwa turaria ithe rutire Birisina ni wa maundu ni macho rao to never think rumor do not entertain rumors Birisina people in the we master kai wagikira gacoti raigwa gagutwarithitie atia hatukira uthutha kajukite wega muno we ni wirigite uguo kanyatha gaka nĩ kerĩgĩte tene mũno ũrĩa ndekagwo atĩ Jimita nĩ tũcoke harĩa ũguo maĩ-inĩ tukwĩrĩria haha maĩ-inĩ harĩa I think the environment is very favorable nĩgetha chairman wa Baratha one maĩ nĩ gũkũ tũrĩ nĩkuo Mombasa twĩ maĩ-inĩ thank you tũkĩte gũkũ ũguo Mombatha nĩgetha tukorwo tugikenerera na tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa tuthiĩte na mbere nĩguo kũ ndiamenya andũ aku maraigua atĩa Jimmy njũkĩ rĩu nĩwe ũhoro njũkĩ nĩ agũtwĩra ũrĩa araigua cokai na haha tũrerwo tũingaingĩre na kohehu kega mũno cokai one ũguo maĩ mau ũramaigua atĩa chairman naita ta rĩu ngũrie we chairman rĩ rita rĩaku rĩa mũico gũtubĩra nĩ mwaka ũrĩkũ tutirwa hindi tugatugana yodamu wana toka hindi yo gĩtukakiri na ici ndio gũcoka maũndũ matukana maũndũ maingĩ mũno tondũ rĩngĩ andũ maumaga rĩngĩ mamenanĩte matakweranĩria mwaingĩra maĩ-inĩ gũtubĩra Tugo rĩu maũndũ macio gatuĩka atĩrĩ thimo tigoya tumena na mũndũ arĩa akina njĩra ciake we njũkĩ wĩrĩga gũtubĩra rĩ niĩ ũhoro wa gũtubĩra andũ aitũ ndĩmwĩrage niĩ andũ akaithe nĩ mũragetubĩte niĩ ndatubagĩra mĩaka mĩingĩ mĩthiru twĩ tũmwana tũnini ndatubĩte ndĩ na mĩaka 10 na ndarwa gũkuĩra hau no nĩ tondũ rũĩ rwĩtagwo rwarai Nanyuaga maĩ gĩgucio nĩ mũndũ twatubagĩra nake akeruta nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio nĩ tene 19 nĩtũgwetha kĩrũ 1968 nĩ tene mũno na ningĩakuire na mũndũ ũcio no ndĩmũririkana no mũciĩ ũyũ onakwa tũthiĩ tuonana nĩ wahonokirie muoyo ũcio wakwa okay master arauga we nĩ atubangĩrĩte na ngauga mũtindu nagunio nĩ kũrutwo Ukesho bohora thimu. Ona ke rĩa rwariĩ ndahiki Jimmy. Wone try Mombasa maiguaga ũruo makaigua tarĩ andũ kaigua magathĩria Mombasa. Mambe meyone na ciĩko. Atĩ nĩkuo koretwo. Kari. Geria kwa andũ acio. Ndũkĩmũgeithia na gĩthũngũ njũkĩ. How are you? Fine, thank you. How are you? Fine. Haya. We.
Ukimere ndungi mere. Kadi. Sasa Ati Mbere. kwa dadi mo. Kwa Mombasa. Moe. Moe. Ukanie kuga moyo. Nge moyo. Moe to Mombasa. Maiwa. Mutuyo waku. Nyandike kiugo kamuigua guku. Nyandike njuki. Nĩ ũndũ wa jini. Haya, thank you. Tuka gucokeria ngatho cia mwanya muno twi guku gwitagwo Mombasa. Nikuo tukire guku uguo tugakena, tukaraniria ndigetha tuote kumenya direction ya Baratha. At least mwaka uyu tukurora naku. Mwaka uyu na tukurora naku we chairman. Baratha mukwenda ihostagirwo ro kurere hostagirwo kana okwa twathondekera ko nikura kwa rita na kwa masa kana ku ti hatu gutikumu kana gutukania ari mendaga haria matakonera thina kana kwa njuki tukuranga hari twarega tukiuga ni muku hau haituri o hau rugongo ni kanyamũkanika patikani na tida kanyingi tureka watho no ahitukirio ucoka kuma mutu mugathi kwa muguthiaga haya Baratha ni ririaga irio igithii na mbere gutarĩagwo wĩra ũngĩkĩrutĩka atĩa kĩrutĩka atĩa nayo Baratha ni ririaga ki ni urakihitukia mawatho tũrĩaga hĩndĩ ciothe Ora takwenda kũrĩa nĩ wĩra wa mũni kũra agatweherera ithuĩ tũrenda kũrĩa nĩ wamenya rĩu nĩ nyuaga thakame akwa nĩ ngari ciratũkua kana wĩra gũkuĩte nĩ ũndũ ũmwe gũtirĩra bana mũkuo na mũkuani nĩ ũndũ ũyũ o thakame ranyua ũndũ ũmwe ũngĩkorwo ũtarĩ na hinya nĩ ũkuona thĩna ngari twaragwo na maĩ aca koguo ona tũkĩra no wega no tikuongerera maũndũ mangĩ marĩa matarĩ mo hena mũndũ ũkũingatwo Baratha aca gũcio nĩ macokio thĩ ũgara mekĩte atĩ maratindania chairman nĩ auga nĩ macokio andũ othe nĩ niĩ ndirĩ macio niĩ we ndũrakaraga ai gũkĩrakario nĩkĩ rĩu chairman rĩ Promito rĩ nĩ kwenda gũgũtwara ĩgakuonia mĩako kũndũ kũngĩ thĩ cia nja nĩ kũngĩenda tũcere thĩ cia nja nĩgũtikũtangĩgito tiragĩka atĩ Promito ĩgakuonia mĩako rĩrĩ ĩgakuonia mĩako kũrĩa ĩrutaga ideas ciao cia mĩako na gũkũ nja nĩ ta mabũrũri burĩkũ rĩu we ũngĩenda gũcera na kuu Sweden no wende tũthiĩ Sweden kũrĩa gũtukũhota kũrĩa kwega rĩ gũtiga gũthiĩ tũthiĩ tuone ũrĩa bũrũri ũcio ũhana Sweden ũkoragwo mwena ũrĩkũ Sweden wĩ continent ĩrĩkũ nĩ maũndũ ma mĩaka ĩngĩ ndũgũthiĩ na kĩrĩkĩrwo mĩena ĩyo na kuu gĩkĩrwo mĩena ĩyo kũrĩa twageraga Europe kana Asia Sweden Sweden nĩ thĩinĩ wa Europe Europe kũrĩa kwa Raja Australia nayo mwena ũrĩkũ thĩinĩ wa America thĩinĩ wa America nĩcio mũno Jordan he bũrũri wĩtagwo Jordan wĩ thĩinĩ wa South Africa wĩ thĩinĩ wa South Africa okay nĩguo ũkoragwo kĩgũnĩire okay harĩ bũrũri ũngĩ naguo wĩtagwo Indonesia wĩ continent ĩrĩkũ ĩyo nĩ Russia Indonesia nĩ Russia Indonesia master nĩ Asia kana nĩ Russia okay no Russia atũmauga wĩkũ Russia weyo nĩ Russia mũndũ ũyũ thĩinĩ wa Asia harĩ bũrũri ũngĩ no mamu macio harĩ bũrũri ũngĩ naguo wĩtagwo Spain thĩinĩ wa Europe wĩ mwena wa Europe Togo itikira Africa Togo ya Africa Tanzania Kenya Uganda Tanzania ati Africa nĩ mabũrũri maigana master 54 rĩu no njere rĩu tucoke twĩũrie atĩrĩrĩ we chairman rĩ to no mawatho tũgĩtua na andũ makimarũmagĩrĩra rĩ ũka master kũringana nawe rĩ we njũki twambĩrĩrie nawe rĩ mũndũ abatie kũhikania na mĩaka igana mũndũ atatete mĩaka na gũtaka kũhikania nĩ hakiri cia mũndũ ũyũ nĩ thĩinĩ ya bũrũri kũhikania kũrĩa kwega number 1 nĩ mĩaka 22 ũthiũra mũndũ mũgima mũndũ ũkũranĩte ĩrĩonete yo
Mũtanyuaga njohi, no tanyuaga bangi. Rĩu bangi ciokĩra kũ? Acha, kũrĩa ndaria andũ othe ti general. Andũ othe matihanaine. Kũrĩ manyuaga bangi. Manyua. Tau. Tũtigwa tau. Gũtirĩ mũndũ tũrauga. Wae bata menya no nyuaga bangi. No nyuaga bangi ũcakata mwana. Haya, wewe waiga miaka 22. We master atakuhĩrĩria ha. Master nĩ ũrire Baratha ndiamenya nĩkĩ. Yũrire maĩ. Kũringana nawe master rĩ, mũndũ abatie kũikania miaka igana? Miaka. Miaka ya mũndũ arĩ mũgũtuĩka mũgima. From 35 years. Mũndũ ahikania na miaka 35. Ni tondũ arĩ na ũgima wa mĩikarĩre. No nĩ kũgwetagwo nĩ ya 25 rĩ. Nĩ toto. Nĩ toto? Ni. Nĩ wele mera mũhiki atĩrĩrĩ wa kuongerera irio nĩ ũgũthiĩ. Mũmahi. Tondũ hakiri agĩkĩmwĩraga thiĩ kwa maitũ nĩ irio. Haya, ketũria atĩrĩrĩ we chairman rĩ. We kũringana na we mũndũ abatie kũikania miaka igana? 22. 22. Aiga 22. 22 ti mũnini mũno. Mũnini atĩa? Kaĩ tarĩu mũthenya ũmwe rĩ tukaria ũhoro wa mari. Mũthenya ũmwe nĩ kuĩte mĩthenya 5. Gwa magetheka matĩraga macio acio tũtiũrĩ tũrauga. Mũthenya ũmwe na mĩthenya 5. Nĩ ũngĩ 5. 22 nĩ mĩaka mĩnini gĩtĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ. 22 nĩ hakuhĩ mĩaka igana. Akorwo mũthenya ũmwe na mĩaka 5. Koguo nĩ hũre 20. 10 50 rĩ. 110. Mũndũ na miaka 22 nĩ abatie kũhikania. Nĩ miaka mĩingĩ mũno. Master arauga mũndũ atĩ ũcio nĩ mũndũ mũnini mũno. No ũcio nĩ mũnini ona mũthenya mũndũ mũkũrũ nĩ mũnini ũcio. Arauga atĩ ũcio nĩ mũndũ takũranĩte maũndũ. Takũranĩte maũndũ atĩ nĩ miaka igana atĩ kwarĩra. Mawoni ma mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhikania na mĩaka igana rĩ. Marĩ ngũrani mũno. Tondũ kũrĩ mũndũ wa kuga nĩ arahikanĩrio nĩ ithe. Tondũ ithe arĩ nakĩ. Maramwĩra mũriũ ndũgĩre mũndũ na nĩ mwana arerwo. No matikarania. Reke tũrie kĩũria kĩu kĩngĩ atĩrĩrĩ we chairman na we Njũkĩ rĩ. Mũndũ wa mĩaka 20 nĩ abatie kũhikia mũndũ wa mĩaka. Coka thutha maĩ-inĩ. Mwanake wa mĩaka 20 rĩ nĩ abatie kũhikia mũtumia wa mĩaka 50. Aca. Ũkaha chairman maĩ-inĩ. Aca. Nĩ kĩũria kĩu nĩkĩo ndĩroria. Aca. We nĩ sa we Njũkĩ mwanake wa mĩaka 20 nĩ abatie kũhikia mũtumia wĩna mĩaka 50. Ũcio ũrahikania ĩ. Nĩ mathekania thĩinĩ wa thĩ yothe na athekererwo. Nĩkĩ? Ĩrĩ yothe na andũ mabilioni. Nĩkĩ? Nĩ mabilioni macio. Nĩkĩ? Mĩaka ĩkĩrĩ mĩhĩtũku wahikia nyũkwa atĩa. Kũhikia nyũkwa. Na no kũhikia nyũkwa. Ndakĩaria ũhoro wa ma. Magĩrĩirwo nĩ gũkorwo matiganĩte na mĩaka ta igana. Matigana. Harĩ kĩndũ gĩtagwo hakiri. Hakiri cio mũndũ. Nĩ ndũiguo na mũndũ ũratũrwo Mathare. Ndatũrwo Mathare atĩ nĩ rwakũrora gũkũ ũngĩ. Atwaragwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka hakiri ciatinginyanĩru. Nĩ ndwaru. Nĩgetha ĩgacokio nomo. Koguo mũndũ wa mĩaka 20 ndangĩhikia mũtumia wa mĩaka 50. Ũhoro ũcio wothe na athekerwo nĩ andũ mabilioni mothe ma thĩ. Mabilioni. Ĩrĩ mũthuri wa mĩaka 50 no ahikie mũirĩtu wa mĩaka 20. Aca, mũirĩtu wake. Mũthuri wa mĩaka 50 rĩ no ahikie mũirĩtu wa mĩaka 20. Aca, hatiagĩrĩire. Yathiathiange na igũrũ hanini. Ũguo rĩu ta mũndũ ta Kamũigua ndangĩhikia mũirĩtu wa mĩaka 30. Aca. Nĩ Mombatha hanini. Mũirĩtu ũcio nĩ Mombatha na igũrũ. Ona harĩ na thoni ũcio wahikĩra mũndũ ũcio ĩ. Hena thoni ũcio wahikĩra mũndũ ũcio. Nĩnjaragia waci. Akuhĩrĩirie cioyo. Akiri yake nĩ gũkorwo ikuhĩrĩirie cioyo. Ikuhĩrĩirie cia Kamũigua. Angĩkorwo rĩu nĩ mĩaka 20. Harĩ ũndũ ũrĩho andũ aitũ. Ũmwĩra. Ndĩmwĩra mũndũ agĩa kũhikia nyina. Ona tiga ũguo. Mũndũ wa mĩaka 20 ahikĩte mũndũ wa mĩaka 20 kũhikia nyina. No makamũrika kuo. To kũrĩ andũ marĩceraga kũu. Nĩ mumo ũrĩceraga kũu. Wona we baya mũndũ no gũkuua. We chairman tũkwenda kũigua woni waku rĩ. Mũthuri wa mĩaka 50 no ahikie mũirĩtu wa mĩaka 20. Ũcio nĩ mwana. Abatie ahikie mũndũ ta mĩaka igana. Wakĩigua. Igana. 30. Mũthuri na mĩaka 50 rĩ ahikie mũirĩtu na mĩaka 30. Kuma 35. Mũndũ atagũtete na mĩaka 50 kuma 15 mũndũ ari
Ku ahikie mundu na miaka 35. Mundu mwe bracket ni mwe. Niguo chairman arauga. Riu we Njuki ungiikia mutumia na miaka igana? Mother, we have a very cool debate. Pero mami wanyu angihurwo ri kana gathikura athiaga na kire ri na ne thia kaingatwo na wa gugitika njata huragirwo no gukomithia muci kumuci wa muci no ware gohoro ucio ni gugitika kahuragwo ngwali ahikite riu ndari kuni gukimuhikia na no waku ni mami wanyu nutathia kahuragirwo na kire ri we Njuki ungiikia mutumia miaka igana? Ikupata icio ni pini ciakwa i. Icio ni pini ciakwa i. Otoro ni pini. Wati mundu ngomya. Kwera kwa ndukendane pini ciaku. Kamura tu. Icio mpesa. Icio ni pini ciakwa. Cia kumenya mundu ura ndingihikia. Ndangia kumenya. Ma tuthi nginya ku abui. Ni kwa ndakimwira. Tau ni ari guko. Mugaga ati mwana ndangihika. Guko kana arabu. Adwaitu. Na nio monete. Mura tuthi nginya. Mwarabu kwanda. Guthie nyanda mete. Tono gucoka ringi. Guthie mwarabu. Akora mathi komorio ndu. Agwika o utaige tweri. Guthiaria. Mura tuthi nginya. Kaya. Jimmy. Ni kurekiria turarikiria part 2. Iyo yuma ya warm up ya kumenya uria andu maraire. Ni mangiatura nigetha tuthie hau hangi. That's for sure. Nigetha tucoke part 3 tuthie part 3. Andu maraire atia nigetha twambiririe na tukihoe nigetha twambiririe thabari. Uraire atia we Njuki? Nduigie ki? Kuri ukomete. Ndukomete wega. Na keri, andu ingi matire kwarero morire. Andu makwenda mareho guku, mone maundu ura maragwo. Ndunya megeti, iguru ko itare-ini ciao. No guku, munya mocio atari mukondoro. Tuka ikaithina mukondoro. Ati ndungigwa. Na inyo mwara. Mwana machuka machuhoka mwana na mwana uyu ungi mwana. Leu ni tau urauga ni tau toi kwara. Ti kwara, andu aingi macie kwara. Araiga atiriri, kuringana na kuria araire ri, aringithanire morire mararwo guku ri, andu kuria matiui kwara. Kuringana uria mikawa guku irarwo moriri. Aringithania na kuria. Andu ni magubatara moke guku mathome kwara moriri. Nani mwandoria, niko moria getandora kiaragwo. Mutari na muyuru wanyite. Haya. Makwara ura muragwo ni wa mithoni. Rikari 1885 yapo milioni na 1885 yapo milioni na. Yapo milioni. Yata kwa Modern and American China. Well, yapo milioni. 1885 bili miaka igana 1885 b miaka igana miji ni mingi muno ta miaka riri ta miaka 200 ni kwenda ugatiriri ni undu wa rukuraga gari ati na gwikaga ati ari ati riu ugatiriri iyo gitiri riu wanu wa thura gitinde wa ogirite na yo mukago macoka mweka mutige ni kodira mutige kuringa ma obiziri ni mutige ko ni tukomete riu no togirikari ni thirikari na we uthuritwo ni Ngai gathurwo ni nyina gacoka mundu athuragwo ni andu kana ni Ngai gacoka na yu andu maketera rai indo igwe tariwe no uthurukwo tuthure mundu ungi tuge master talk ai gwara ndauga ri atiri ni twathondekire thikari yo itinde ni makitime itagikati gitigo ni kuno rwandu kunina gatira andu ari angi ndero na ndamtetheru kiriega gitigo nda kwitetheru kiriega ngwata gwitira kiriega hari handu turonge hari handu kuongerera ni ya Ngai we ndungithurukwo tuguo ndakore tiri ni wanyitwa ndira urathuro koko indo cigwete ni ciana kuri hada muraderire nyugirwa no maundu murajira matare mega ni wanyitwa ndira guthira ko akonenya mutikiri gukana cyai ituke ni cia nyukota guciaka na iki haya itu ndira wanyitwa ndira ndanyita ii uka chairman nigetha mai matigekete we Njuki twenda kurikiriria nawe aigatiriri Jimmy ati ne kwenda kuruta andu uriri atariria andu uriri waragwo nigetha turikiririe tariria andu iyo andu agaithari tuna moko njoria kioria kiu uriri rwaragwo na gucuhia muringi tu mwana uri na mwana uyu acuhagia muri
Indo yora nĩ macuka nĩ getha ũkahota kũhũraga. Macuka nĩ merĩ. Ũgathinĩka na thĩ wa mũkondoro na no nginya ũkorwo ũtumithĩtie gĩtanda kĩa wĩra ũcio. Nĩ mũcuhagia mũrĩngĩti mwena mũcuhagia atĩ ũcuhĩtie atĩ nĩguo thaka. Ũcio ti ũthaka ona nĩ gũndaraga tene. Na ndĩronire ũrĩa kwaragwo. Macio nĩ maũndũ marĩa ũthomete gũkũ? Maũndũ marĩa ndĩronire mageni. Tondũ ithuĩ twaraga mwena ũrĩa nĩ mũcuhu na mwena ũngĩ nĩ mũcuhu. Kũu ti kwara. Tondũ manyo macio ĩ wakoma magacoka makang'aũka kũu thimiti-inĩ. Kũu kama tire kana mwĩrĩ makagwa kũu thĩ. Ti kwara. Rĩu mũndũ abatiĩ kwara atĩa? Kwara no manjũririe andũ agaitheri. Na we mainaga magota ndakũgeithio nawe. Tũrehete nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baba James Kagoni no tũrehete gũkũ. Haya, thank you Njoki. Ngwĩciria andũ barutwo kwara morĩrĩ nĩgetha mamenye ũrĩa morĩrĩ makoragwo makĩarwo. Ndiye kwĩra tũrĩrwo aragwona no ũkorwo mwakĩro waku wa gĩtanda. Johana ũguo ũkorwo gĩtanda kĩngĩ ũgũtumithia. Tuhagia mwena ũyũ na mwena ũyũ mũgacuhia mwena ũyũ mũracuhia mwena ũngĩ mũracuhia na kana wacuhia wathi gũkoma ũgatũtindĩka watiga manyo macio makagwa thĩ nĩ ũndũ mũhũthũ. Haya, thank you Njoki nĩ gũtũtara. Jimmy we mũndũ gũtũmĩra mũndũ ũgwĩtwo Maina Magoto nĩ ndakũgeithia mũno na tũrĩ gũkũ Mombatha. Maĩ meragwo nĩ mathamaga na nĩ ũhoro wa ma nĩ mathamaga tondũ tau nĩ gũka maracoka gũkũ na marathamĩte nĩ ndiĩ marathamĩte thikũ cigana. Ndagĩkwĩra tũrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa mũndũ wĩtagwo Baba James Kagoni tũkoretwo tũrĩ gũkũ nĩ ũndũ wake. Wĩrĩ andũ aciangi ũguo nawe mũndũ gwĩtwo Mũhe ona nĩ ndakũgeithia Mũhe wao. Nĩ arĩkia ngeithi. Anga ngwĩciria andũ akũrĩa rũgongo ngeithi nĩ acio. Haya, thank you. Rĩu Jimmy tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Promito. Thank you. Tondũ Promito nĩ mũtũikagia mbere. Na tũkenaga mũno hingo ciothe. Thank you. No tũrahe andũ mweke wa gũkorwo makĩhingũra account kũrĩa gwa Promito. True. Nĩgetha mũndũ akorwo agĩaka. Kwĩna andũ moragia atĩrĩrĩ, no hingũre account njĩkagĩre nginya 30% yakwa ingĩre thĩinĩ wa construction account. Actually ũguo nĩguo andũ aingĩ mekaga. Mahingũra construction account rĩ akambĩrĩria gũsave o pole pole. Tondũ couch ĩyo nayo ya saving ti couch maita maingĩ koragwo ĩkĩrĩirwo gũkũ mwena ũyũ witũ. No nĩ very important kũmĩkĩrĩra ũguo tondũ nĩ ĩtũmaga andũ aingĩ maachieve. Ngwĩraga mwako maita maingĩ nĩ atĩ nĩ capital intensive. No wende kuoerera. Ndũnjũri na niĩ ndĩna mwako. Na we wĩna mwako. No wende kuoerera. No ũkorwo no ũkĩendaga kuoerera. Ũkorwo ndũngĩhota nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ mwako naguo nĩ ũrabatara mbeca nyingĩ mũno. Is a lot of money. So what happens maita maingĩ nĩ atĩ ũngĩhota kũhingũra construction account ũrĩhage o pole pole. Ithuĩ rĩu nĩ tũkahota gũgũteithia gũkwena mbũ ũhote kuona the 70%. Na reke ngwĩre ũndũ no ũrĩa ũtarĩ mwambĩrĩria. Wagĩa na commitment ya kwambĩrĩria gwĩkĩra cia mbere rĩu nĩ wambagĩrĩria kũigua nawe nĩ wambĩrĩria kũgĩa. You have committed yourself. Wambĩrĩria kũgĩa na nĩ ta kwĩ ikinya rĩa wĩtĩkio. Exactly. Ta rĩu we rĩrĩa ũraugire nĩ ũgwaka no ũrĩa tũgĩcira ũhoro ũcio kiuga nĩ ũgwaka. Already kwĩ maũndũ rĩngĩ ona mateigĩte no along the way nĩ ũkuona na mbeca imwe rĩ nĩ igũthiĩ cionekete bit by bit. Eventually ũkorwo kĩrĩkĩria mũciari nyũmba. Kĩrĩa ngoretwo ngĩenda kwĩra andũ mũno rĩ na kũ-insist mũno rĩ nĩ atĩ maũndũ marathiĩ na mbere makĩongererekaga. Ta rĩu ũguo ihinda rĩtarĩ kũnene mũno rĩ tiga na kũrĩa tũcokaga thutha kũnene. Ihinda rĩtarĩ kũnene mũno rĩ dollar just the other day irarĩ ciringi 140. Ũmũthĩ ũyũ rĩ dollar ĩ 164 165. Exchange rate yayo dollar ĩthiĩte igũrũ ĩ 164 165 shillings. Maũndũ no marathiĩ mathiĩte igũrũ. Andũ arĩa marĩhagwo na dollar na andũ arĩa marĩhagwo na euro rĩ nĩ hĩndĩ mangĩtake advantage nĩ ũndũ wa exchange rate gũkorwo a very favorable. Nĩ hĩndĩ mangĩtake advantage ya kũmenya ũrĩa megwĩka atĩa mekũigithia. Going into the future na mangĩhota gwĩka ũguo rĩ nĩ way better. Going into the future nĩahota gũcoka ningĩ ũrĩigua nĩyacoka thĩ. Yacoka thĩ we ũrĩhagwo na dollar we ũrĩhagwo na euro we ũrĩhagwo na pound rĩ ndũgakorwo mweke ta ũrĩa wĩnaguo tondũ mũthĩ ũyũ rĩ angĩkorwo nĩ ĩragĩcenjio na 167 rĩ pound nĩ ĩracenjio na 178 sorry euro nĩ ĩracenjio na 178 rĩ pound ĩ hakuhĩ 200 me kĩndũ rĩ rĩu no take advantage ya exchange rate no ũkore he gĩcunjĩ kĩnene mũno wahota gũgakora mwako waku eventually nĩ ũndũ wa take advantage ya currency nĩ wahota gũsave makĩria ya nuthu mirioni
million kana ona makiria depending na muigana wa mwaka waku. But also ngakenda ukiuga atiriri mwena uyu ungi naguo thogora wa mwaka urathi okiongererekaga tari we heane ngerekano yaku wega ri gako ni twakiire mukuru riria twambagiriria ri tuge taru gako 2022 twario nawe o guku 2023 turario nawe o guku riu 2024 no kuonania ndio mwana mataiguaga gako ni twambiriirie mwaka hindi yo ri ni tungia save makiria ya 800,000 kana million kana mita imwe iria tukuhuthira riu na mwaka waku riu ni ndiongerire mita ungiraga andu aria angi. That's the point. Sure. Riu ni tungisavite mbeca nyingi muno no riu by the way ya gukorwa ati tutiakire hindi yo ri gucerithiria hanini riu no nyende ku encourage na wandu aria maraigua uguo ri na andu aria matuthikagiriria muno ri na customers aitu ri na aria meka inquiry ri itikira kwambiriria kuhingura construction account ambiriria gusave ro kindu kinini tondu nu ambiriria kugenaga commitment mundu ari na deadline ya kugia nondu ndahana mundu tai na deadline ya kugia ya gwikondo ni ukwambiriria kuigua uritu wa gwikaga uguo. That is the concept ire tukoragwo tukigeria ku encourage ningi ni undu wa uria koretwo ukiriho uguo ri ona ria tugatwara form yaku thiini wa loan committee ni kahutha muno makiria tondu ni urona henaga consistency ka mundu uriku uria koretwo agikira mbeca ri ni kahutha muno iru aikoni akoretwo agikira 30% yake uguo ri so that means ona ena ability ya gukorwo akiriha an equivalent money or even higher ya mbeca icio ya wira uria angikorwo akiruta. So nikio turera mundu ogwo take advantage of the season na ni hinde ryaku ria kuhingura construction account. Kindu kia mbere kwamba kunyitana Promito ni kuhingura construction account. Umenyage tukiria cia Promito within wa Promito. Wahingura construction account kire urikaga ni ati wona mbeca ciaku ugaikia ugekora 30% kana ringi ona no wikorwo wina 60% itoto nginya save 30% na no wikorwo na wa save 100%. Promito no ku implement opportunity yaku taru season ino twi thiini wayo ni season ya gwakira aciari niguo turoigire na ni ndira take lead na andu maigana ona ni nju tuko tukionio andu matekete rira a Primrose na hena mundu ungi Nancy acio the magatika na Sam magatika advantage ya gucenjeria aciari o miturire tukorwo nawe witikire ku join team ino uhingure construction account gwa Promito na mutaratara no uria wa kuhingura account abo hore thimu 0729 506 na wahora thimu yo ti Jimmy ukwaria nake tondu Jimmy eguko Mombatha thimu yo wi wabici ndemeraga atiriri nie wira uria ngoragwo hetwo munene muno ni andu a Promito ri ni guka gutariria uria tureka uguo riu tuguka gutariria tureka na gwika ici twitaga corporate social responsibility na kunyitithia andu na guceria andu nie wira uria ngoragwo hetwo munene muno ni Promito ni guka gutariria ni atia twikaga guka gwika corporate social responsibility guceraga na manjuki na chairman kuria mekwenda tucere ucio niguo ukoragwo wira uria wakwa munene muno no wona twarikiria kuma hau ri hari andu aria nao megukwe tondu it's a big team a very big team na mambiriria gukwerera magutwarithie kukungi mundu uria wa bata muno ngwiraga wagiru no uko ati ni muraria nake maita maingi muno ukamwandikagira ka message ona kangeithio na mutairagia ati na mwikare mukiranagiria ni your account manager is a very crucial person to niwe wina maundu maku mothe ona rimwe ria ona rimwe manjuragia ri ndimera nyamba o consult ucio account manager to niwe wina information iria nyingi muno ikwigie is a very important person ucio ni mundu wagiru moikara mukiaragia ona kumugeithia rucini wokira atia wana tar mafundi mari okuno tari we no wagiru ni kugeithia Feristo mu tukora tukende ndimorokagira wana njira the too much ni akwiro hinya unyihanyihia SMS todi ngia ndaiba show tha thita mukinyirie ku ndakwira andu bahuraga anytime na wagakuya thimu agatuika problem agatuika very agitated akaigua ta ataraheo attention iria agirire na ringi ni mathaa matanga na ringi Ferista ena account 10 actually taru Ferista ari wiki to ngi nginyagia accounts ya kiri link Ferista ena more than 100 accounts ni account manager wa andu makiria igana rimwe no ciothe ni ahotaga kumenya uria I think hindi no ngiriri hindi no ngituguthi kuria mucii gwika update ya nyumba ri ni goka na Ferista nigetha andu kana Tasha kana Rida kana nigetha andu mamenye wira wa account
manager waku ri ni uriku riu tumenye u niwe wa haho wira wake ni u niwe muri aragia nake niwe muratindikana nake nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega ni very important riu ni ukwana riu tari wewe guku na nduraririkana wina mwako ndiraririkana ona nduraririkana ati no ko thimiti ni hindi ya anajukira wakirwo na kihorera kana njukire wakirwo na kihorera master kana master ona nduraririkana mathina macio mothe no ri mundu gwitwo Ferista ari account manager waku aroka kindu kia mbere kiria kire ni kwamba gutigirira project itagwo ya Ngũgĩ Karanja maundu mothe ni tiki andu acio ni mahetwo mbeca iria marenda ciako mafundi kuriha ako ni thimiti ni mwikire ratios ni njeka from the technical aspect to the finance aspect maundu mothe ni mega riu we otigeirwo ro kurihaga you can imagine we wathuku makanyamu kanini waheo ni murata kanyamu kanini wa supportwo ni whoever ugaikiriria haria very well no kuriha no kumenya uri menyaga mweri 4 nirio my date ya kuriha kanyamu right thank you tekera kurathimo kwa tukera 0729506506 toro thini wa part 2 ya Baratha riu twathie part 3 muthenya wa rucio twagucokeria ngatho etikira gutengera kuria Promito page ciao ni ugithie Facebook Promito ugithie YouTube mena Promito ugithie Twitter na kuria kungi na Instagram wambirike Promito Limited nigetha ukorwo kianiri hamwe nao tunera hindi wengi ngai enda God bless you